Kĩeha kĩgirĩko nĩ kĩgũmĩire aikari a Kĩbĩra gũkũ Nairobi thutha wa andũ ana gũkua nĩ gũkuo nĩ mũiyũro wa maĩ makĩgeria gũkĩra ndaraca ĩmwe mwena ũcio. Kũringana na aikari a gũkũ, mũiyũro wa maĩ mwena ũyũ ti ũndũ mũgeni hĩndĩ ciothe mbura yaringa, noguo makahoya thirikari ĩmateithĩrĩrie kuona mbura ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie ũthũkangia mũnene. Tuko na shida sana. Hii damu yetu kila wakati kukinyesha watu wanakufa. Kwa saa hii watu wamekufa na hata hatuwezi jua ni wangapi. Kama kwa saa hii naiba wangu amekufa. Huyo naye ni kama ameniajiri kazi. Sasa saa hii kazi nitapoteza. Atatũ gatagatĩ ka ana aya mararĩ aikari a gĩcagi kĩa Lindi na mararĩ atwarithia a boda boda kũrĩa maracemanirie na gĩkuũ kĩao makĩgeria gũkĩra ndaraca rũĩ-inĩ rwa Mũtui-inĩ makiuma mwena wa Lang'ata utuko wa ira. Nimeona mambo mengi juu ya story ya maji imedisi wase mvua ikinyesha na imebeba watu 5 kwa saizi, mmoja ashapatikana lakini hao wengine bado wanatafutwa. Ona ikuũ ici ciumĩrĩte kwĩna ũgwati ũngĩ mwena ũyũ kuona nyũmba nyingĩ ciakĩtwo nginyagia hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ na maĩ maruo no marathi na mbere kuongerereka. Tunaomba gava tusaidie cause hadi hizo ukuta place tunaishi zimebomoka, ni maji imebomoa. Tunaomba tu usaidizi wao watuangalilie hali kama ghetto youth cause tunawalilia tu gava, hakuna mtu mwingine. Ikuũ ici ciũkĩte rĩrĩ mĩena mĩingĩ bũrũri-inĩ ĩgũmĩirwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ũthũkangia wa mabarabara, thukuru, ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya irio. Watu wameingiliwa na maji kwa manyumba, nyumba zao zikaharibiwa na maji, nyumba zao zikabebwa, watoto wengi wakaathiriwa wakalala baridi sababu ya maji. Kwa mũhiano nĩ mwena wa Kileleshwa, mbica ici cikĩonania ngari igwĩrĩirwo nĩ rũthingo kũrũmĩrĩra mbura nene. Matũũra maingĩ marĩa makoretwo na wagi wa njĩra cia gũte maĩ ta Ruiru na Kamulu, indo cia nyũmba cikoretwo igĩthũka na njĩra nene. Mvua ilinyesha jana, mvua kubwa sana. Hii ndio imetutatiza maisha yetu yote. Hakujawahi kuwa na maji inakaa hivi, maji haitoki, maji haiendi. Sasa sisi shida yetu ni hiyo ya kukosa drainage. Sasa tunaomba tu wakuu wetu wa serikali wakuja watusaidie watutengeneze drainage at least tutoke kwa magonjwa. Kama leo watoto wengi hawakufungua shule juu ya mvua, matope, nini, kumejaa mafuriko, la barabara zi nzuri, tusaidieni serikali, tusaidieni. Thutha wa marũrũ marĩa matũrigicĩirie, mũnini wa mũrathi rũhonge-inĩ rwa ũrathi oigĩte wĩingĩ wa mbura rĩu nĩ ũgũthiĩ ũnyihĩte. Mbura nĩ ĩgũthiĩ na mbere no nĩ kũnyiha. No tikuga ati gũtigũkorwo na mbura, no ũrĩa kũrauraga mbura nene rĩu ĩgũthiĩ nyihĩte kahora kahora. No rĩu kiumia gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ kĩroga kũrĩ ona kabura, no nĩ gekũnyiha, no rĩu gũtigũkorwo na mbura ĩyo nene ĩrauraga. Arutĩte mũkana akiuga ona wona mbura ya nyiha heho nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra na njĩra nene. Mũico wa mweri nĩguo tuonaga mbura ĩgĩkorwo ĩkĩnyiha, twanjĩrĩrie heho. Kabura karĩa gakorwo ge kanini karũcucuĩ na heho. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.